Twambe tweherere ndeto ciĩgiĩ ũteti hanini tũrĩa kĩeha nĩ rĩgũmĩire itũra rĩa Mukango Dia kaunti-inĩ ya Kirinyaga thutha wa mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 25 ũrĩa nĩ nyina wa ciana 2 gũkorwo oragĩtwo na mwĩrĩ wake ũkohwo na magoto na ũgateo kĩara-inĩ kĩa mahuti mũciĩ-inĩ kwa mwanake makoretwo marĩ ndũgũ nake. Kũringana na tata wa mũirĩtu ũyũ Esther Mutugi, mũthĩ wa kiumia nĩguo Sera wa Ngithe aumire mũciĩ kwao na ndaigana gũcoka. Ĩndĩ ũmũthĩ nĩmeteirwo mwĩrĩ wake ũrĩ mũciĩ-inĩ kwa mwanake ũyũ ũrĩa ũrĩkĩtie gũikio ngono rĩu nĩ borithi nĩguo ateithĩrĩrie borithi harĩ ũthuthuria. Ineri ya Mukango Dia kaunti-inĩ ya Kirinyaga irima-inĩ rĩa gũte mahuti nĩho mwĩrĩ wa Sera wa Ngithe wa ũkũrũ wa mĩaka 25 na ũrĩa nĩ nyina wa ciana 2 ũkoretwo kwa ihinda rĩa thikũ 3 thutha wa gũtũngio ngero ya ũnyamũ na njĩra ya kĩriga. Mũthĩ wa kiumia wa Ngithe aumire mũciĩ-inĩ kwao agĩcerera mwanake marĩ ndũgũ mũciĩ-inĩ ũyũ ĩrĩ ndaigana gũcoka kwao. Tata wa Esther Mutugi agĩtarĩria mũthĩ wa Jumatatũ nĩekinyirie mũciĩ-inĩ ũyũ mathaa-inĩ ma kĩroko akĩenda kũmenya kana wa Ngithe gũkũ. No akinya kĩhingo-inĩ atũngirwo nĩ nyina na mwanake ũrĩa wa Ngithe acereire na makĩmwĩra wa Ngithe aumĩte kĩroko gĩa tene erekeire mũciĩ nake agĩcoka mũciĩ akamweterere. Rĩu ngĩmũria wapi msichana yangu eko, akiambia si ametoka hapa Sunday saa 12. Rĩu niĩ ngĩtigana nake ngĩthiĩ wĩra-inĩ. Rĩu ũmũthĩ ndathi wĩra-inĩ rĩu ndĩrokire ndahũrĩrwo thimũ mũtumia my brother. Rĩu nĩ rĩu ũnjĩrire ũndũ ũyũ nĩkĩo njũkire rĩu ndoka rĩu ndagĩkora rĩu ũrakũkĩhana. Ndarĩ aciari ndarĩ nyina ona ndarĩ ithe ona ciana ici citirĩ na ithe. Rĩu no twende thirikari ĩingĩrĩre na no twende gũteithĩrĩrio tondũ ona tũtirĩ na hinya tũtingĩhota kũrũgamĩrĩra mathiko maya. Koguo no twende thirikari ĩingĩrĩre na nĩ tũkwenda kuona kĩhoto kĩa mwana witũ. Kwa ihinda rĩa thikũ 3 bamĩrĩ ĩno ĩkoretwo ĩgĩcaria mũirĩtu wao nginya ũmũthĩ mathaa-inĩ ma kĩroko hĩndĩ ĩrĩa mahũrĩirwo thimũ mamenyithia atĩ mwĩrĩ wake nĩ wonekana mũciĩ-inĩ ũyũ ũikĩtio irima-inĩ rĩa mahuti wohanĩtio na magoto. Taigĩri ũguo itamonete tondũ Sunday niĩ ndiamonire ona Monday ndiamonire no sometimes rĩngĩ tondũ nĩ agĩthiaga nĩ kawaida we nĩ athiaga gũcaria twana twake. Rĩu hau rĩu ndingĩkĩmenya rakĩrĩ nakũ tondũ rĩu mũirĩtu no nginya athiaga agĩcaria ũboco wake. Kũringana na ikari ĩno nĩ ndwete matigĩte na kĩeha kĩnene kuona mũirĩtu ũyũ nĩ araceraga gũkũ kaingĩ makĩrigwo gĩtũmi kĩagerwo ngero ĩno. Elizabeth Gathoni agĩtarĩria ũrĩa wa Ngithe auma na nguraro njũru kĩongo-inĩ gĩake hamwe na kũgũrũ magĩkwo nĩ ekũnyitĩtwo kĩa hinya. Nĩ mũhũgũthe kĩongo o wega biũ, rũrĩmĩ nĩ rũimbu, maitho nĩ ũndũ wa kũimba akahinganio na haha nĩ mũthece, agacoka gũkũ kũgũrũ nĩ gũcine, agacoka nĩ aroneka nĩ aranyitĩtwo kĩa hinya. Mũnene wa borithi imwe ya ithũĩro Moses Koskei nĩ ekĩrĩte ndeto ĩno mũkonde akiuga mũndũrũme ũyũ nĩwe ũthire kũra riboti ceceni-inĩ ya borithi na ikio ngono arĩ ta mwĩkũĩrwo wa mbere o rĩrĩ ũthuthuria wambĩkĩtwo. Acio nĩ makoretwo me hamwe gwa kahinda o kanene tu let us say kĩndũ ta mwaka na kĩndũ ũguo na tũthiĩte mũno o karibu mwaka na nuthu ũguo hau. Nĩ makoretwo magĩthiaga ũguo no tũtingiuga atĩ ũhoro wa marriage wĩho atĩ nĩ mahikanĩtie. No ningĩ nĩ araikaraga gũkũ agaikara agoka agathiĩ agacoka mũciĩ agoka gũkũ agacoka mũciĩ ũguo. Rĩu niĩ twĩ ta bamĩrĩ tũkwenda tũmũteithĩrie mũrĩ ta thirikari mũtũteithie tondũ ũndũ ũcio nĩ watũkora na ena twana twĩrĩ, twana tũu no nĩ thomithagia nĩ tũnini twĩ mbĩmbĩ tũbamagĩra gũkũ Mukango primary. Igeria ritũ rĩa kwaranĩria na andũ a mũciĩ ũyũ nĩ rĩringire ihiga thutha wa kũrega kwaranĩria na ithuĩ o rĩrĩ mwĩrĩ wa mũtigairĩ ũtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya karatina wetereire ũthuthuria wa postmortem. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra rĩa Mukango Dia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Na riboti ya kĩeha hau na nĩ tũgũkĩhoka atĩ kĩhoto nĩ gĩkũrũgama na bamĩrĩ ĩyo tũgakĩmĩhoera thayũ mũingĩ. Reke tũmũrĩke riboti ya mũthemba ũngĩ. Gĩkundi gĩa kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kĩandĩkĩire ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri UN gĩkĩenda ngwatanĩro ĩno kwaga kũiyũkia ihoya rĩa Kenya gũtuĩka memba wa kanjũ ya kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ thĩinĩ wa ngwatanĩro ya kĩmabũrũri. Kũringana na gĩkundi gĩkĩ, thirikari ndĩkoretwo ĩgĩthingatithia ihoto cia ũmũndũ ĩndĩ ĩkoretwo ĩgĩka mũgarũ kũhĩtũkĩra njũragano moko-inĩ ma maabithaa borithi. Tũrĩa twamenyithio nĩ Gĩtawa Wanjikũ. Tarĩki 27 mweri wa kenda mwaka mũhĩtũku
Nirio Kenya yaikiri hoya ikienda gutuika memba wa kanjo ya kuhuranira ihoto cia umundo thiini wa ngwataniro ya kimabũrũri. Ona kuhanoro uguo ciiko cia ica ikuhi cia Akenya kunyitwo migwate na njũragano moko-inĩ ma maabitha a borithi nĩ gatagati ka maũndũ marĩa macũngĩrĩirie gĩkundi gĩa kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ gũkũ bũrũri-inĩ kwandĩkĩra ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri ĩkĩenda Kenya ndĩkaheo mweke ũyũ. Police have been responsible for numerous abductions and forced disappearances of 65 individuals and the unlawful detention of over 1,400 peaceful protesters. These abuses continue unabated. We should not at any given time see Kenyans lose their lives the way they did in last year and also 2017 and even this year. Kurigana na gikundi giki makiria ya Akenya 60 ni moragirwo hindi ya mirurungano ya mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩrĩga gũtabanio gũkũ bũrũri-inĩ na ona thengia ya wĩra wa honge cia ũgitĩri kwagarara watho na gũkĩrũka ihoto cia ũmũndũ thirikari ndĩrĩ yatacũkĩria ekũĩrwo ikinya o rĩothe. A couple of weeks ago 60 Kenyans were killed. We are being told no police officers being held to account. There is no case for accountability for any law enforcement agency as we speak today. So the long and short of it is that based on the arguments that or the reasonings that we've given in this press conference, Kenya does not merit to have a seat at the United Nations Human Rights Council. Granting such a position will severely undermine the credibility and mandate of the UN and its ability to hold perpetrators accountable. The people. We are the people. Who are the people? Ta umwe wa Akenya aria mekorire haceke thutha wa kunyitwo migwate kwa ihinda ria mweri umwe, Bob Jage ni ataririe uria thirikari ikoretwo igithatia igeria riake kwiyaria kuria umuthi maabitha a borithi mathararirie gikaro kiria gigutanyitwo na andiki a mohoro. During the protest, I was singled out and targeted by security agencies for leading the protest. I was illegally arrested twice on 2 separate occasions. On both occasions, I was violently arrested and physically assaulted by the police and denied my right to seek counsel or communicate with my family members. Jage anyitirwo migwate hamwe na andu angi eri, Jamil na Aslam Longton, magikuruhanio na mirurungano ya gukirira thirikari mwena wa Kitengela. Prior to abduction on the 19th of August 2024, Free Kenya movement had been on the forefront of the protest demonstrations against the draconian Finance Bill 2024, which later mutated into pro-good governance demos that demanded for the dissolution of Parliament and the resignation of President William Ruto and his Deputy Honorable Rigathi Gachagua. Ciiko ta ici nĩ cicũngĩrĩirie ikundi ngũrani cia kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ gũkũ bũrũri-inĩ kũrũgama na mũgambo ũmwe ikiuga Kenya ndĩkinyanĩirie ikĩro cia kwĩhokwo kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ thĩinĩ wa ikĩro cia kĩmabũrũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadũri. Nĩ ngatho mũno Ngina wa Wadũri nĩ ũndũ wa riboti ĩyo na Njũng'e Mũhera, tondũ nĩ ngũkwĩrĩte atĩ riboti ĩyo ĩkũharĩrĩirio nĩ Gĩtawa wa Njikũ, no nĩ Ngina wa Wadũri. Reke tũmũrĩke riboti ĩngĩ mbere, kana riboti ĩngĩ nĩ atĩ mũndũrũme wa ũkũrũ wa gatagati-inĩ nĩ ahũrĩtwo faini ya ciringi mirioni 50 kana kĩoho kĩa mĩaka 30 njera-inĩ thutha wake kũnyitĩkana na gramu citanyihĩire 1,400 cia bangi cia mũigana wa ciringi mirioni 41 kũringana na kana kũrerekana Bernard Waigũrũ aikirio ngono itũra-inĩ rĩa Kĩgumo Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia na bangi ĩrĩa ahithĩte container-inĩ na kũmĩthaya na mabati na ĩkĩrekana atĩ yarehetwo nĩ mũndũ ũtoĩkaine mweri ũmwe na nuthu mũhetũku. Mbere ya mũcirithania Frederick Larabi wa igoti rĩa Nyahururu nĩ kũmwĩkũĩrwo Bernard Waigũrũ arakinyirio agĩkuruhanio na mahĩtia ma gũkorwo na bangi mũgarũ na watho wa kũhũrana na ndawa cia kũrebia wa mwaka wa 2022.
Kurerikana Bernard Waiguru aikeirio ngono itora-ini ria Kigumo Nyahururu kaunti-ini ya Laikipia na bangi iria ahithite konteina-ini na irerikana yarehetwo itora-ini riri ni mundu utoikaine mweri umwe na nuthu muhituku iria ni ya muigana wa ciringi mirioni 41. Agikinyaniria itua riake mucirithania Larabi augite riri ni ihitia riri na uritu muno kuona wendia wa bangi ni wongererekete guku bururi-ini na mwikuirwo arabatara kioho kia iguru. That Robert went and placed the container on his land before even buying the land and without his knowledge. That he later came to know that the container contained cannabis sativa. That closed the defense case. And the issue for determination is whether the prosecution proved the charge of trafficking cannabis sativa by the accused person. Larabi ni athire mwikuirwo uyu akundikwo kioho kia miaka 30 kana faini ya ciringi mirioni 50, akiuga mwena wa thitango ndunaheana wira muiganu wa kugiririria mwikuirwo uyu oho kioho kia miaka 30. Circumstances, I do sentence the accused person to pay fine of Kenya shillings 50 million or in default 30 years imprisonment to serve as an example and to deter other members of public engaged in such vice. The accused person was pleaded not guilty. He was granted bond of Kenya shillings 1.5 million with the surety of similar amount. No na thutha wa kuheo mweke etetere mwikuirwo ndanahota gwitetera hari wira uria ukuheanitwo ni mwena wa thitango na uguo kioho giake kia miaka 30 giakinyanirio angikorwo ndekuhota kuriha faini ya ciringi mirioni 50. No na gukiri uguo ni aheirwo thikũ 14 cia gucokia cira riko guku igoti rigiathana bangi ino icinwo mbere ya utongoria wa maabitha borithi a mwena uyu hamwe na maabitha ugima wa mwiri a Nyahururu. 3 bags of cannabis sativa produced as exhibit number 12 is hereby forfeited for destruction in the presence of the DCC Nyahururu, the OCPD Nyahururu, DCI, the OCS Nyahururu, the court administrator, and the public health authorities. Gerifotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Mwiruri. Riu reke twambe tugie na kanya kangi ga kwamba guikirio ro hanini mwiroreri wa Kameme TV ni turacokereria ndugathengie mutambo. Jambo Kenya. This is Glenn Washington. I will be performing live for you and yours with my band at the Africa Bound Reggae Summer Fest 2024 and Shashamane International 40th anniversary. Brought to you by Shashamane International at the